Matereba a rori cia gĩko kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maratetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ kĩrĩa marauga nĩ yongereire marĩhi marĩa marĩhaga o mweri ma gũte gĩko. Ngĩaria gavana witũ no ndĩmwĩre gavana andũ aku me gũkũ thĩ we wĩ igũrũ mũno rĩngĩ naku no wage kũmenya marĩa tũragera na gũkũ Kang'oki no kwĩna andũ arĩa mageraga kũu na ũndũ na wa kũmakania nĩ atĩ ngari ciao igeragwo kũu tũtikuga atĩ mena njĩra ingĩ mathondekete no ngari ya kaunti tũtiĩtwo nĩ ĩgĩthiĩ kũrĩa mathĩna macio tarĩu nĩ tũiguaga atĩ ĩthiaga kũhingũra manihoro o harĩa yabatara gũita tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ngari ĩno ĩkuĩte o kĩoro ithuĩ tũkuĩte o kĩoro woka atĩa yo nĩ yatũtiga ndĩgeragĩra mathĩna-inĩ macio mangĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra aheani a motungata ma maĩ na ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ yongereire marĩhi kuma 5,000 nginyagia 15,000 o mweri kuma tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ wa Januari mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Bodi ya maĩ ya WASREB nĩyo yatacũkirie makinya maya atwarithia a rori ici matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia aya rĩu nĩ matetetie makinya maya makiuga makoretwo magĩthiĩ hathara ũndũ ũrĩa nyingĩ maugĩte ona thengia wa mbeca ici kuongererwo matirĩ marona kũrĩa mbeca ici ciao ikoretwo ikĩhũthĩrwo amu ũthũkangia wa barabara no thĩna ũngĩ ũrĩa ũmagũmĩire na iria cierekeire kũrĩa mathiaga gũte gĩko ta itũra-inĩ rĩa Kang'oki Thika na ĩrĩa icũngĩrĩirie mĩtino ya barabara ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa ngari ciao. Thaa ici ngari ici mũrona haha cikuĩte kĩoro na ngari ici ciĩna mũrigo ũcio thikũ ta 2 kana 3 tũrathiĩ gũita kũrĩa tũkahingĩrĩrio tondũ tũtirĩhĩte 15,000 no ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ 15,000 no tũkĩrĩhe korwo nĩ tũrona service back. Ona ĩrĩa thiaga nayo nĩ tuĩte nginya Sokonsuba na ĩgatua kĩrĩa Chethi na Thibirini nĩ ũndũ wa marima marĩa meku na nĩ tũrevoci tũthiĩ tondũ tũngĩaga gũthiĩ twĩkĩre aku thogora waku. Magĩtabania mũrũrũngano maugĩte nĩ makũiga macembe mao thĩ thĩna ũyũ ũtangĩaga gũtuithanio na marĩhi magũithio matigũkorwo makĩruta wĩra na mũrimũ wa korera na ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari a Thika kaunti ya Kiambu ĩgĩtongoria harĩ mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ rĩu ũkĩonekana ũkĩhĩrĩria mũno makĩria. He maũndũ matatũ tũtuĩte ma na ihenya tũgũkorwo tũgĩka kuma haha gũtirĩ ngari ya Kiambu kuma rũciũ ya kĩoro ĩgakorwo ĩgũkua kĩoro. MD nĩ tũrahoya ona county as a whole nginya onawe gavana wa Matangi ũndũ ũyũ ũingĩrĩrwo tondũ rĩu rĩ harĩa tũrorete rĩ korera nĩwe kũingĩha ngari ici cia kũgucia kĩoro ene broti matiĩtanaga atĩ to kĩoro ti kĩihũru metanaga kĩoro kĩihũra na ngari ndĩragĩthiĩ rĩ tigwĩtherera na gĩatherera rĩ nĩ mũkiuga ithuĩ na ithuĩ tũragĩita njũĩ o icio cia customer no cigũthiĩ rũĩ koguo rĩ ũndũ ũyũ ona andũ a kũnyiha korera nĩ kuongerere. Kambuni ya maĩ ya Thiwasco na ĩrĩa ĩthondekete bodi ya WASREB ĩkiuga atwarithia aya nĩ mahetwo notithi ya kũmamenyithia ũcenjia wa marĩhi ĩndĩ ona nĩ manyitire itemi harĩ kũneana mawoni mao marĩa monganagio guothe kaunti-inĩ ĩno. Rĩu atwarithia aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kuongerera handũ ha gũteaga gĩko ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia marĩhi maya. Rĩu koguo tũrehoya ũndũ ũyũ waranĩrio narua. Koguo no tũrie thirikari na tũrie mũno ona mũgathe Ruto arore ũndũ ũyũ tondũ nĩ araria ũhoro mũno wa mazingira tũtingĩenda gũthũkia mazingira ona njĩra nini. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Jackson Mwaniki.